Kuringana na irua riria rirekereirio umuthi ni Minister wa ukuui James Macharia na murunawe wa ugitiri Ndagitari Fred Matiangi, ngari ciothe cia ukui wa muingi no nginyagia cigathikwo macini cia guthima thibidi, micibi o hamwe na mikururo ya rangi wa yellow. Oho matereba na makanga ni mathingatitwo hindi ciothe gwikira uniform na gucuria mbica ciao ngari-ini ta uria watho uria wari wa Michuki wendekithitie. Marua macio ma Minister Macharia maugite ati uria wothe ukagarara watho uyu ni agacemanio nake ni guoko kwa watho. Mawatho maya ma Michuki mahitukirio mwaka wa 2003, no o uria miaka ithiangite noguo anyitite ruhonge-ini rwa ukui wa muingi mathiete na mbere na kumagarara na gucungiriria mitino mingi ya barabara. Wa ica ikuhi uri mutino uria wonekanire Fort Tenan na uria wacungiriirie ikuũ cia andu makiria ma 50. Ona kuri uguo Inspector wa borithi Joseph Boynet ni ateteire maabitha a traffic kuria augite mitino imwe iria yonekaga ndikoragwo icungiriirio ni wagi wa nyambo barabara-ini. There are instances, very regrettably so, where we have drivers who act irresponsibly and cause fatalities. But we endeavor to do the very best that we can to manage traffic on our roads. And that's why this country functions. Boynet ekwaragia riria ekinyirie mbere ya kamiti ya ma oiguano na mohoro ma watho cikaro-ini cia bunge. Ngaribotera Inooro TV, njitagwo Kimathi wa Maina.